Ya ũrĩmi. Yes, Wewe. yes. Karibu sana. Asante. Haya, mũndũ gwĩtwo Haman. Na no nyendũkĩithie mwĩroreri. Na ũtwĩre mtaalamu wa mbegũ nĩ gũkiuga atĩa nĩguo tũgĩthiĩ na mbere. Yeah. Mwĩroreri witũ, ndakũgeithia kĩroko gĩkĩ na ndĩraigua ngenete mũno gũkorwo gũkũ gwa Kameme, nĩgetha tũnyitanĩre harĩ ũrĩmi, tũthome ũmwe, merĩ, matatũ, nĩgetha tũkĩone ũrĩa tũngĩgarũrĩra na ũrĩa tũngĩ achieve ũhoro ũyũ tugaga wĩtagwo sustainable agriculture, na noyo ĩgĩtũtwaraga harĩa tugaga ha food security. Na gakiuga o toguo waigua, niĩ nĩ niĩ Herman Muriuki Munge, ndutaga wĩra na kambuni ĩgwĩtwo Royal Seed, nayo nĩyo wendia wa mbegũ. Hau rĩu nĩho njũkaga ndĩ mũtaaramu wa mbegũ. Na tũkauga thikũ ici rĩu tũrauga twĩ hybrids, hybrid seeds. Na nĩ harĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩrakorwo tũkorwo tũkĩũrĩra mwena ũyũ wa hybrids o tũgĩpasu ũhoro ũcio wa sustainable agriculture. Ngauga Royal Seed nĩ kambuni ĩkoretwo kuo ĩkĩendia mbegũ kwa ihinda iraihu mũno, na consistency ĩyo ĩgakorwo ĩkĩ build up, mũrĩmi agatwĩhoka, na ithuĩ tũgathiĩ na mbere na kũgĩa na ũhoro ũcio wa kwenda gũthuthuria maũndũ maingĩ marĩa mũrĩmi angĩkorwo agĩka atĩa, agĩbatara. Na ngakiuga nĩ wega nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩega tũtuĩke a kũmenya mamwe merĩ. Kiugo hybrid ndakĩiguĩte ndĩgatane we rĩmwe nĩtũthiaga ũguo tũgatukana. Rĩrĩa tuga hybrid rĩ, tũrauga ũtiganu wa mbegũ ĩyo, tondũ tene nĩtwagethaga mbembe ya Gĩkũyũ ĩkomithio na mũkamĩcokereria ĩ he iria twarĩaga na twĩragwo tũtiarĩ nĩguo nĩ kũrĩa kĩ mbegũ. Mbegũ, sure. Nĩguo nĩ kũrĩa mbegũ. Ndũkarĩe mbegũ. Ũtiganu wa mbegũ ĩyo rĩ na ĩno ĩretwo hybrid rĩ, hihi nĩ ũndũ wa mũndũ aigua kiugo rĩrĩ rĩa mbere rĩ, nĩ hybrid nĩ kuga atĩa? Nĩ ũndũ wa ruga hũthũ ya mũrĩmi. Yes, ĩĩ, ya mũrĩmi. Tũkwenda gũcoka haha harĩ mbegũ ya hybrid, tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ hybrid. Nĩ ũhoro wĩgiĩ mbegũ njiarithanie. Nĩwanyita? Gũciarithania. Nĩ mbegũ njiarithanie. Na ũrĩa rĩu twĩkaga thikũ ici, tondũ mbegũ iria tũkoretwo tũgĩtũmĩra ihinda, na nĩ ũndũ wa challenges iria cikoretwo ikiumĩra, mbegũ icio nĩ ikoretwo ikĩhotwo mũno nĩ rĩera, tũtambi, tũmaũndũ ta tũu, na nginya kwaga, nĩ mũrakĩmenya wega nginya thikũ ici maĩ matironeka kana mbura ti ya kwĩhokwo. Rĩu koguo nĩ ataaramu a wendia wa mbegũ manyitanĩire na breeders na ta rĩu kambuni ĩno itũ, ũgathiĩ ũgakora over a long time andũ nĩ mendaga gũ produce mbegũ ĩkũhota rĩngĩ kũ deal na challenges ta ĩyo ya rĩera. Ũhoro ũcio ũgakora rĩngĩ mbura ndĩrehokwo, koguo nĩ ũrabatara mbegũ ĩgũthiĩ ihinda ikuhĩ mũno, nĩgetha ũkorwo ũgĩteithĩrĩria mũrĩmi one magetha na acoke rĩngĩ. Rĩu hau nĩho tũkĩte na mbegũ ya hybrid. Na ngauga nĩ mũciarithanio. Rĩu maũndũ mau mothe, tũtirĩaga mbegũ. Gũtigwo nĩ kũrĩa mbegũ. Okay. Haya, na nĩ twĩ mbegũ ĩikio kũrĩa tĩri-inĩ rĩ, nĩ twage mbegũ nĩ twakĩnyita ĩrĩa yagĩrĩire. Tĩri nĩ wa bata mũno makĩria, na to kũhanda, he ũrĩa tĩri ũragwo. Hihi bata wa tĩri mũbacĩrĩre wega rĩ na mũrore wega rĩ nĩ ũrĩkũ? Okay, njuge tĩri nĩ one of the product ĩrĩa nĩ ya bata mũno mũno he ũkũria-inĩ wa mbegũ icio cia hybrid. No rĩu over the years rĩ, nĩ tũkoretwo tũgĩtũmĩra tĩri mũno. Nona ĩgatuĩka overused, na tĩri ti ta nguo atĩ nĩ tũkũruta tũcenjerie. Na tũhũre na Tũtingĩcenjeria. twandĩke na ũme. Rĩu rĩ, tĩri ũyũ witũ rĩ, ithe tiho mbegũ ici cigũkũra? No nginya tũũbacĩrĩre, na since over the years nĩ tũkoretwo tũgĩtũmĩra inorganic fertilizers, ciũkĩte cigatũma tĩri ũtuĩke locked, nĩ ta wahinganire, nĩ ta watuĩkire stagnant. Ona wakorwo wĩna mbegũ njega wahanda harĩa tĩri-inĩ rĩ, tondũ tĩri waku, in fact arĩmi, ona he mũrĩmi ũngĩtukania fertilizer in a way ona ndũngĩciria aratukania fertilizer nyingĩ, agĩciria atĩ ũguo wekĩra fertilizer ĩyo nyingĩ rĩ, nĩguo mũmera wake ũkũrĩa na ihenya, ũkũre Ũkũre na na ihenya. Ihenya, But that is not the case. Mũrĩmi no nginya amenye atĩrĩrĩ, tĩri wake ũhana atĩa, abacĩrĩre kĩrĩa arekĩra tĩri-inĩ wake. Na tũramera atĩrĩrĩ, nĩgetha mahote kũrora tĩri wao, no nginya marore ũrĩa ũhana na kĩrĩa marekĩra tĩri-inĩ wao, ma incorporate kana manjie kũhũthĩra indo iria cira ciĩna ũteithio tĩri-inĩ. Number one, hena indo tũreta soil conditioners. Hĩ, conditioner njuĩrĩ nĩ ya njuĩrĩ. O toguo tũthondekaga njuĩrĩ na gũ-condition. Tũconditionaga njuĩrĩ na tĩri no no gũ-condition. Nĩ ũgũ-conditionwo. Tĩri nĩ ũtuĩkire baby girl. Yes, girl toto. Nĩguo. Tondũ wa rĩrĩ, nĩguo wĩna acid ĩyo inorganic fertilizers mostly ci nĩ ciandaga acidity in the soil. Okay. Rĩu kũ remove that acidity. Okay, what happens hĩndĩ ĩrĩa kwĩna acidity? Number one, mũmera ũcio no waũhanda ndũkũhota kũrĩa. Nĩ wekĩra ona nĩ wekĩra fertilizer no the condition of the soil ũrĩa ũhana kũu thĩinĩ, number one pH nĩ ĩhaicaga, koguo nutrients icio ci hau thĩinĩ rĩ citigũtuĩka Citikuoywo nĩ accessible mũmera. nĩ mũmera. Nona koguo ciĩ hau we nĩ wĩkĩrire no ndirarĩo, ũkarigagwo nĩ kĩĩ kũrathiĩ, nĩ ndĩhandire mbegũ njega ĩ no ndĩrĩ ndirakũra. Ndĩramera. Koguo arĩmi manjie kũhũthĩra soil conditioner. Soil conditioner rĩ cirathiĩ cigathondeka ka environment kau ga tĩri, nona Nĩguo. ĩkongerera humus, yongerera humus rĩ ĩgacoka ĩkongerera ĩkĩrĩa bio icio organisms, bioorganisms iria rĩu nĩ ũndũ wa aeration kĩrĩa Tĩri nĩ ũhagwo nĩ kũhihia. Ĩĩ, nĩ kũhihia. Nĩ kũhihia na nĩgetha rĩu decomposition rĩ, decomposition rĩ nĩyo ĩrutaga nutrients. Nĩguo. Ta wekĩra thumu rĩ, thumu ndũrĩagwo wĩ ũguo, no nginya ũ decompose nĩ nĩ tũindo tũkoragwo kũu tĩri-inĩ nĩgetha naguo roots cioe. Nona rĩu tũnyamũ tũu twakua nĩ ũndũ wa acidity ĩrĩa mũmera ndũkũhota kũrĩa. Kũrĩa, okay. Nĩwanyita? Rĩu soil conditioner ĩno rĩ ĩroka ĩgathondeka Nĩguo. tĩri. Na ĩno nĩ angĩkorwo ĩtagwo atĩa fertilizer ciĩna inorganic conditioner nĩ nĩ organic. Nĩ Nĩ organic. ya gũteithĩrĩria. Yes. Okay. Kũnyihia rĩu ũrũrũ ũyũ ũrĩa wĩ tĩri-inĩ. Wĩ tĩri-inĩ. Aha. Nona rĩu Ningĩ no nyongerere kaũndũ kamwe hau. Okay. Nĩ twagweta twauga ũhoro wĩgiĩ sustainable agriculture. Nĩguo. Na maita maingĩ nĩ tũ insistaga tũkauga sustainable agriculture no tũtireciria ũhoro wa mũrĩmi. Mũrĩmi ũngĩkorwo nĩ gũgũkorwo na sustainable agriculture no nginya ona mũrĩmi akorwo agĩ sustain na We mwenyewe. We mwenyewe. Aha. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ wa thogora wa indo cia ũrĩmi inputs. Okay. Nĩ ũgĩte goro mũno. Ũgakora mũrĩmi nĩ araremwo kĩndũ kĩrĩa tene gĩatũmaga tũkorwo tũkĩmenyerera tĩri, nĩ araremwo nĩ gũthiĩ kũgĩra thumu wa gwĩkĩra mũgũnda, maũndũ ta mau, tondũ naguo nĩ ũgĩire mũno goro. Nĩguo. Ta rĩu ndĩraragia na mũrĩmi wakwa ira wa Kĩeni, akanjĩra arabatara ngiri 40 nĩgetha arehe thumu wa kĩrori kĩmwe tu. Ngiri 40 thumu? Ĩĩ. Thumu ũgĩragwo kũ? Niĩ nĩ ngakena mũno. Nĩ ngakena mũno ndaigua Hannah agĩtwĩra ũhoro wa soil conditioners iria i thoko thaa ici, iria mũrĩmi angĩthiĩ agũre no kekĩre gwa thogora mũhũthũ mũno. Okay, igũteithia at least ngiri 40. No, Na rĩu rĩu at least tume harĩa ha ngiri 40. Ũke ũgĩre na ciringi 500 kana 1000 Na ikũruta wĩra o Ta rĩu ũndũ. harĩ mũhuko wĩtagwo wa Black Earth matũmagĩra, nĩ ũĩ? Nĩ ndĩũĩ. Black Earth ĩyo nĩ ũgũkora ĩna that humic acid tũrutaga he thumu. No rĩu ĩno ũrekĩra na gaci, Na gaci. Ndũrabatara kĩrori kĩgima. Kĩrĩa kĩgima gĩa thumu. Wanyita? Na nĩ wateithĩrĩria mũrĩmi gũsave mbia ingĩ nĩgetha ahote kũgũra mbegũ ĩrĩa ĩna bata, mbegũ ĩrĩa ya hybrid. Nĩguo. Yeah. Koguo sustainable agriculture to kũrora rũciũ, nĩ kũrora nginya mũhuko wa mũrĩmi ũrĩa ũkũnyihanyihia thogora wake nĩgetha akĩhote ngiri 40 twakĩgũra thumu arabu. Nĩgetha nginya ahote kũgũra ndithũrũ na betũrũ, ekĩre maĩ mũmera ũyũ mwega na ahote gũkorwo akĩũrera. Ĩni. Haya, mwĩrori, no tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkĩaranĩria na mbeũ ĩno njĩthĩ gũkũ thĩinĩ wa studio. Tũraria ũhoro wa ũrĩmi mũkinyanĩru, ũrĩmi ũgũbacĩra rũciũ, na to rũciũ rwika, nginya mũhuko waku we mũrĩmi, tondũ niĩ ndiroi thumu wĩ goro ũguo. By the way, the last ithuĩ twarĩ na ng'ombe, koguo nĩ ciakinyaga na tũgaikia thumu. Thaa ici ndikĩũĩ, ũrĩmi nĩ wacenjirie na ndakiuga kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo soil conditioner, nĩ no tũrethomithia. Koguo ĩkorwo wĩ mũrĩmi, ikara hau, no tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩthomithia na ngũnengerie ciringi 300,000 kahinda gatakĩrĩ kũraya harĩa thĩinĩ wa M-Pesa. Paybill nĩ 570 31 31, account nĩ gwĩkĩra kiugo Jaza, gwĩkĩra ciringi ciaku 99. Ahotani nĩ erĩ tũgũkorwo tũkĩnengeria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ, na ririkana nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria, na nĩ 570 31 31, account nĩ kiugo nĩ Jaza, ciringi nĩ 99, ũkongerera mĩeke yaku ya gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra ciringi ciaku 300,000 o tũgĩgĩthiaga na mbere. Tũraria ciĩgiĩ ũrĩmi nĩ wa bata mũno nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri ũyũ witũ, nĩgetha tũgĩe na sustainable farming. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrora kĩndũ gĩtwo food security. Rĩtwa rĩrĩ njũĩ nĩ mwarĩiguire mũno ihinda rĩa kwanja mwaka ũyũ ũkĩanjirie, nĩ twarĩ na hũta, nĩ twarĩ na ng'aragu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ rĩtiarĩ ihinda rĩega, rĩtiarĩ ihinda rĩthaka, na no twĩhoke atĩ maũndũ maya tũrarĩrĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmarutithia wĩra. Ngwenda tũingĩre kwĩ maũndũ maya nĩ manyitaga mbegũ, tĩri, ndiũĩ kana nĩ warĩkia ũhoro wa tĩri na kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ, tondũ maĩ namo nĩ ma bata. Hakinya rĩu nĩ a sustainable agri, kana ũrĩmi ũyũ wa mũkinyanĩru rĩ, na maĩ mathakaga part ĩrĩkũ? Ehe, njuge atĩrĩrĩ, maĩ bado nĩ the most, amongst the most essential bado ya crop growth, tondũ nĩyo number one, nĩyo ĩranaga through the system ya mũmera. Na nĩyo bado ĩhucikanaga nĩ ũndũ wa gũthondeka irio cia mũmera. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na maĩ nĩ ta gũtarĩ na life, nĩwona? Na nĩ tũthiĩte na mbere tũkĩraga arĩmi atĩrĩrĩ, hena nĩ o ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkĩhanaga rĩ, inventions ciroka cigĩũkaga cia kũ preserve maĩ marĩa maroneka. Nĩwona? Kũ retain maĩ mau onakorwo nĩ manini atĩa mau moka. Ta rĩu hena product fulani ciactaga ta sponge. Nona hau around the soil, the plant surface, hau ũguo, hau nĩguo ũguo hau thĩ. mũmera ũrigicĩirio. Ĩĩ, kwaura maybe kwaura ta thikũ 3, ĩgacoka ĩkora, ĩkora ta wiki 3, ĩgacoka rĩu ĩgacoka. Wiki icio 3 mũmera ũyũ gũ survive atĩa? Product ĩyo rĩ, ĩhana sponge, ĩ expandaga ũguo, ĩko the more ĩraingĩra maĩ makaingĩra hau product-inĩ ĩyo. Nona ta hena product ĩmwe ngũgweta ĩtagwo Rion. Rĩu yanyita maĩ macio rĩ, thĩ gũtiagĩtiga kwara. Rĩu ningĩ ĩkanjia kũma release kidogo. O tũnini, o tũnini. O tũnini, o tũnini, kũringana na the need ya mũmera. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũmera waku ona gũtarĩ na mbura kana ona ũtegwĩka irrigation, ona by the hĩndĩ ya irrigation nĩ wega ũkatũmĩra product ta ĩyo, nĩgetha ndũgũtinda ũkĩ irrigate. No menya bado gũkorwo na high cost of irrigation. Nona rĩu watũmĩra product rĩu ĩrĩ-releasaga maĩ as per the need of the crop. Nona o tũnini, o tũnini. Rĩu ĩyo ũkĩrora mũgũnda rĩ, he mũtumi, he mũndũ ũrĩa ũratũmĩra rĩ, ũrona mũgũnda wake nĩ mũruru. No kũrura kũrarura. No kũrura kũrarura compared na ũrĩa ũtatũmĩraga. Nona so o ũrĩa kũrathiĩ, tũrathiĩ tũkĩ andũ marathiĩ makĩrehaga technologies njerũ, na ithuĩ rĩu twĩ agronomist tũkera wĩra witũ nĩ wa kwelimisha arĩmi na kũmonia ũrĩa tũgũ survive in the advanced climatic conditions. Nĩguo. Koguo maũndũ maya mokĩte o ũrĩa maũndũ marathiĩ magĩcenjagia. Mũrĩmi witũ nĩ oĩ maũndũ maya kana? Rĩu rĩ, na pole nĩ gũkũrenga rĩ. Hau ha maĩ, na twauga maĩ nĩ ma bata mũno, maĩ nĩmo maica. Nĩ ũhoro ũyũ wothe nĩ mũnyitanu ũngĩwĩciria. Nĩ njiguire wanjũria ũhoro wa mbegũ. Ndakwĩra mbegũ rĩu thaa ici rĩ, mũrĩmi arethana na mbegũ ĩrathiĩ ihinda ikuhĩ mũno, nĩgetha akorwo akĩnyihanyihia bata wa maĩ wake. Ta rĩu rĩ, tene arĩmi mararĩmaga mbembe cia gũthiĩ mĩeri 6. Koguo kĩmera kana mwaka nĩ kĩmera ici 2. No thaa ici kwĩna mbembe cia mĩeri 3.5. O kana ĩgakorwo 4. ĩmerete na ĩkarĩo na ĩkagethwo. Ĩyo nĩ mũtu rĩu. Twanyitanĩra. Mũndũ ũcio ĩ, ũrĩa abatiĩ maĩ kuma mweri wa mbere nginya wa gatandatũ rĩ, na ũyũ ũrabatara maĩ kuma mweri wa mbere nginya wa gatatũ rĩ, nũ ũra sustain, nũ ũra save maĩ, nũ ũratũmĩra maĩ ũrĩa kwagĩrĩire? Nĩ twanyitanĩra. Rĩu nĩkĩo ndĩrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ maĩ na njĩra ĩyo, atĩ ona gũthura mbegũ ĩgũkũra na ihenya nĩ ũhoro wa bata mũno harĩ gũ save maĩ. Okay, koguo ona koguo tondũ he mbegũ ĩtwaranaga na kĩmera, tondũ no ũkĩhande ĩrĩa ihinda iraya rĩo, koguo no nginya cikorwo igĩtwarana. Rĩu thikũ ici rĩ, nĩ tũrageria kũ avoid ũhoro ũcio wa mbegũ ici cia gũthiĩ ihinda Ihinda iraihu. Iraihu. Tũkoya mbegũ irathiĩ ihinda iku. Na nĩ njega, ti atĩ nĩ mbegũ njũru, aca, onayo nĩ mbegũ, nĩ organic, ti atĩ nĩ tũkĩigue ningĩ nĩ tũrĩire yatũbandũra. Aca. To add up on that, gũthiaga atĩrĩrĩ, breeders mekaga atĩrĩrĩ, makona mũmera ũyũ rĩ wĩna characteristics njega in terms of roots, no ũyũ ũngĩ rĩ nĩ wĩna characteristics njega in terms of gũkũra. Rĩu aya nĩ aya maraciarithania. Makaiga ũyũ rĩ wĩna nĩ ũrathiĩ na mĩri thĩ, koguo nĩ mwega nĩ ũndũ wa Kũgucia kũiga maĩ. Maĩ. Ũyũ naguo ti mwega, ndũrĩ na root nyingĩ, no nĩ ũrakũra wega. So makarehe ũyũ na ũyũ hamwe, magaciarithania. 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 Koguo mahinya ma ũyũ rĩ na mahinya ma ũyũ rĩ magaciarithania makarehwo hamwe. Marehe hamwe rĩ, rĩu ũrĩa ũyũ woka rĩ Ena characteristics njega kũmakĩra Citukanĩte, oh, kũmakĩra okay, erĩ. okay. Toguo, na mbegũ to gũciarithania tu. Rĩu rĩ, hau nĩho ngũrani ya GMO na hybrids nĩ twanyitanĩra. Oh, Rĩu koguo ĩ, kĩũria gĩaku nĩ gĩacokio na gĩacokio wega nĩ hana atarĩria wega atĩrĩrĩ, gũciarithania ti kuo GMO. GMO, okay. Na nĩ na koguo mbegũ ya hybrid nĩ mbegũ safe. Nĩ mbegũ Ona kwĩ safe. mũndũ akĩrĩa rĩ, tondũ nĩ hinya wa mbegũ ĩrĩa na hinya wa itukanĩtio igoka ikarehwo kĩndũ kĩmwe. Ningĩ arĩmi aitũ rĩ, arĩmi aitũ, niĩ ndathiũrũrũka kũu mĩgũnda-inĩ, tondũ nĩ thiaga rĩ, nĩ thiaga ngakora o mũrĩmi ena ng'ombe, na thikũ ici kwanza ndĩramakora na ng'ombe cia kĩrĩu. Wamũthikĩrĩria akwĩra atĩrĩrĩ, Rĩu nĩ irĩkũ? Rĩu tene tene tũtiakĩrĩmaga, o, ndwagĩkoraga ng'ombe iria cia iguku. Oh, okay. Nĩwanyita? Ĩĩ. Nĩ moĩ wega cia iguku, wathiaga na gĩkombe kana ngirathi ta ĩno ũkaumĩra hau, no thikũ ici nĩ marathiĩ na gĩtoo. Ĩĩ, okay. Na Ng'ombe ciĩna makaihũria iria. Cia rĩu, nĩwanyita? Noguo harĩ mĩmera. Ĩĩ, na nĩyo tũreta kĩ? Hybrid. Nĩguo. Ĩĩ. Haya, twarie ũhoro, haya, twagĩrie ũhoro wa mbegũ na nĩ ya bata mũno ũgĩthura. Twarie ũhoro wa tĩri, no nginya ũharĩrie ũrĩa kwagĩrĩire. Twarie ũhoro wa maĩ na me bata mũno, no ũrĩa tũngĩhota kũhũthĩra maĩ manini. Rĩu ngwenda twarie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo, na ngwĩciria nĩ itukanĩte, indo iria tuongagĩrĩra, indo ta cia kũhũra ndawa, ĩ tũtambi iria twĩtaga pesticides, eh. Hau naho rĩ, tondũ mĩmera itũ o toguo rĩera rĩracenjia, noguo nginya tũtambi natuo tũracenjia. Mũrĩmi ekũ incorporate ta maũndũ megwĩtwo pesticide o akĩtigagĩrĩra atĩ nĩ amenyerera mũmera na nĩ emenyerera we mwenyewe? Okay. Hau in my area of specialization njĩraga arĩmi atĩrĩrĩ, tũtũmĩre kĩndũ gĩtagwo IPM, integrated pest management. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, twĩna insecticides iria tũgũtũmĩra, na bado hena ũndũ ũngĩ wa rĩrĩ wa biological, atĩ no ingĩhanda mũmera fulani rĩ, no ũtũme mũmera ũyũ ũngĩ ndũkagĩe na tũtambi. Nona? Cultural practices. Natural practices. Koguo ndahanda, tuge mboco, njoke hande haha Mexican marigold rĩ, mboco ĩno ndĩkũrĩo mũno nĩ tũtambi ta ũrĩa itangĩahandĩrĩra na Mexican marigold. Nona? Koguo ũkaiga atĩrĩrĩ, mũrĩmi ĩ, na he nginya ingĩ twĩtaga biological, ũkatũmĩra ona mĩtego. Oh, okay. Nona? Ũgatũmĩra mĩtego in such a way atĩrĩrĩ, mĩtego ĩyo rĩ, nĩ ta ngirathi ta ĩno, haha thĩiniĩ rĩ, hena syrup ĩrĩa ĩhana ta ĩna female hormones haha thĩiniĩ. Kana pheromones. Pheromones. Reke hũthĩre ũrĩa mũrĩmi ekwerewa. Nĩguo. No, maĩ maya magakorwo nĩ female hormone ĩ hau, koguo rĩ, male ciothe rĩ, cigũtuĩka Oh, attracted haha. Cigũka haha. Nĩkĩ? Tondũ ciaigua karĩ female e haha. Nonyita? Na ndĩ andũ arĩmi a kũrĩa gwitũ Mwea nĩ maratũmĩra mũno. Nĩ mokaga kũgũra. Rĩu ũguo, rĩu wanina male rĩ, nĩwamenya rĩu ndũgũgĩkorwo na kĩndũ gĩa gũ fertilize for the next generation. Nona nĩ wacihota. Oh, okay, koguo wanina, oh, woraga Na rĩu nginya haha rĩ- rũciaro. Na rĩu haha rĩ, Nĩworaga nginya na rũciaro. rĩu haha rĩ, haha nĩho wagĩrĩire kũrora na mũrĩmi ũrĩa na kĩrĩa arĩmaga. Niĩ ndĩrenda kũgweta mũrĩmi wa marenge megiĩ butternut kana irenge rĩrĩa rĩa Gĩkũyũ, mũrĩmi wa meroni, mũrĩmi wa ngojeti, nĩ marĩ gathĩna gaka maugaga ga tũgi. Tũgi. Magi. Niĩ ngũgeta fruit fly. Nĩtwanyitanĩra? Nĩguo. Kagi kau rĩ, kagi kau nĩ example njega ya mũtego ũcio hana araria ũhoro wako, tondũ kagi kau nĩ gathumbũraga mũrĩmi mũno. Nĩ gokaga gakarekia itumbĩ hĩndĩ ĩno mũmera ũraruta ihũa. Nako gagethiĩra, no itumbĩ rĩu nĩrĩo rĩgũka rĩgũthũkĩrie mũme Ah, mũmera. Rĩgũgũthũkĩria Ko nĩ itunda karĩkia rĩaku. Na gathiĩ. Kau nĩ gathiĩ. Rĩu ĩ, njĩra ya gũkanina rĩ, ithe ndũkĩũĩ rũciaro rũnyitĩtwo nĩ mbegũ ya Ĩĩ. Njĩra ya gũkanina nĩ kĩ? Nĩ kũpunguza population, na through population nĩ kũnyihanyihia mũndũ ũyũ kana mbegũ ĩno ya mũndũrũme ĩno ĩrathiĩ ĩgĩciarithanagia, nĩwanyita? So ũngĩmenyera gũkorwo na mũtego wa aina hiyo, within a certain period of time population ya tũmagi nĩ ĩgũthiĩ Ĩgũthiĩ thiĩte thĩ. Nĩ ĩgũthiĩ thiĩte thĩ. Harĩ kĩndũ kĩngĩ ngwenda kwaria harĩ IPM. No rĩu nake nĩ mũrĩmi ũyũ wa nyanya, ona acio ndagweta, tondũ rĩu rĩ, niĩ ndathiĩ mĩgũnda-inĩ yao rĩ, rĩrĩa maragetherwo irio ciao rĩ, na rĩrĩa marendia, ũkoraga haha hena kirĩti nĩ matunda marĩa mega me mwena ũyũ, na marĩa mangĩ moru rĩ, matetwo ha. Me harĩa thĩ. Ĩĩ, nyanya iria thũku ndĩcionaga harĩa thĩ. Ĩĩ, na haha nĩwe mũrĩmi ndĩrarĩria, tondũ rĩu rĩ, nyanya warĩkia kũgetha, mathuro ũtigaga hau na nĩ munde nĩ kĩgunyũ. Nĩ ũrona wega ĩna irima rĩa kĩgunyũ, koguo kĩgunyũ gĩ thĩiniĩ, we ũgacitiga hau thĩiniĩ, na wĩna mũmera mũgũnda ũrĩ o hau, nĩ ũrathiĩ na mbere na gũkũra. Nyanya ĩyo thutha wa wiki ĩmwe rĩ, tondũ ndũkorwo ho, ũkwambia kuona ciĩhuruta ikĩũmbũka mũgũnda. Kumbe nĩ kĩgunyũ kĩrĩa kĩrakũrire na kĩracoka oha. Kĩracoka mũgũnda. Rĩu niĩ nĩ ngũkũ advice we wĩ ta mũrĩmi. Ona thaa ingĩ thaa ingĩ nĩ twakiusagwo ithuĩ endia nĩ twendire kwendia mũno. Nĩguo. Niĩ no ngwĩre wĩ mũrĩmi atĩrĩrĩ, nyanya ĩrĩa tiga gũte hau. Nĩwanyita? Mĩte wega ũrĩa kwagĩrĩire, proper disposal ya waste. Proper disposal nĩ atĩa? Mũrĩmi angĩte atĩa wega? A make sure nyanya ĩrĩa ĩna mathuro marĩa mena igunyũ thĩiniĩ. Ta rĩu hena mũrĩmi ndĩrakorire agĩka wega na ndĩraigua wega mũno nĩ ũhoro ũcio, tondũ aroyaga nyanya ĩyo akamĩikia maratathi-inĩ mairũ na akahinga. Akamĩtiga riũa-inĩ. Thutha wa ihinda rĩa wiki ĩmwe, wiki igĩrĩ, nyanya ĩrĩa yothe nĩ mbu. Nĩ buthu. Wacũthĩrĩria thĩiniĩ, tũgunyũ tuothe nĩ tũ. Nĩ tũkuũ. Mũndũ ũcio nĩ agabatara ndawa. Nĩ egũtwĩra atĩ kĩgunyũ kĩrĩa nĩ kĩamenyerire ndawa, atĩ gĩtiraigua ndawa. Tondũ ririkana, kĩgunyũ gĩkĩ no kĩo arahũraga ndawa mũgũnda, koguo kĩũĩ ndawa ĩrĩa yothe ũrahũraga mũgũnda. Na nĩ gĩokĩra, nĩ kĩauma haha, Nĩ nĩ kĩũĩ cituĩkaga ndawa. resistant? Yes. Nĩ kĩũĩ ndawa. Koguo gĩoka kĩbangĩte. We ũgũcoka hau na ndawa ĩrĩa ũrahũraga ũkauga, ah, ndawa na rĩ, ndawa na nĩ yekĩrirwo maĩ, nĩguo maugaga. Nĩguo. No ti ũhoro wa ma. Nĩ resistance, na arĩmi nĩo mara propagate kĩ? Resistance ĩyo. Okay, okay, okay. Wanyita? So IPM nĩ njĩra ĩmwe nene mũno, na no twarĩrĩrie maũndũ maingĩ megiĩ IPM. Nĩ Hana nĩ agweta ũhoro wa mĩmera ĩrĩa wagĩrĩire kũhanda, or, crop rotation bado, nĩgetha weherie kĩ? Ta rĩu nyanya nayo, niĩ nyendete kwaria ũhoro wa Wa nyanya nĩguo ndĩrona. Ĩĩ, nyanya nĩ nĩ ĩkoragwo ĩrĩ investment nene. Ũiguaga mũrĩmi agĩkwĩra kũrĩma nyanya ĩka ĩmwe ũrabatara kuma 250,000 kwambata. No rĩu rĩ, cost ĩyo yothe to nginya ĩkorwo ĩrĩ igũrũ ũguo. Nĩwanyita? Matawa mau nĩ magĩire goro. No no ũkorwo ũkĩ rotate ta rĩu nyanya nĩ gũte mateaga. Nĩ ũkoraga nĩ mate, yatiga gũtuo rĩ, ĩkarekio kũu, ĩthiĩ ĩrĩkie cycle, magacoka magoka magacimbũrania makeheria. No rĩu kĩrĩa kĩngĩ ũgũcokia, wacokia nyanya rĩ, tũtambi tũrĩa tũtirĩ o kũu. Ndũragĩthiĩ na mbere na gũtũciarithania. Rĩu koguo rĩ, ndwethe mũmera ũngĩ ũtarĩ susceptible kũrĩ gatiuta. Nĩwanyita? Ũkawĩkĩre mboco hau. Nĩ mũkaria cia tuta kĩmera kĩu kĩngĩ. Wow. Ririkana IPM ĩrandirwo ĩkandirwo nginya na ũmenyereri wa tĩ wa tĩri. Ũngĩcokia kĩndũ gĩothe gĩtagwo leguminous crop harĩ tĩri-inĩ waku, nĩ gĩũkaga gĩka add kĩndũ gĩgwĩtwo nitrogen tĩri-inĩ waku, na nitrogen nĩyo twaragia ũhoro wayo ta ũnoru. Nitrogen nĩyo tugaga nĩ ũnoru. Nĩ ũnoru wa kĩndũ gĩothe kĩngĩhũna nitrogen nĩ gĩthakaraga mũgũnda. Nĩ twanyitanĩra. Na mboco nĩ ĩrĩ kana mũthemba wothe wa legume nĩ ũrĩ ũhoti ũcio wa nitrogen fixation, na no ĩkorwo ĩrĩ mũmera mwega kũ integrate harĩ kĩ? Harĩ IPM. Harĩ waku. Wow. Yeah. Na tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩaranĩria na mũrĩmi witũ Hannah na Haman, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi mũkinyanĩru, tũkĩaria ciĩgiĩ tĩri, ciĩgiĩ maĩ, ciĩgiĩ mbegũ iria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhanda, na mũno makĩria ona ndawa iria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩkĩhe thĩinĩ wa mĩmera yaku, na ona maũndũ marĩa ũngĩka naturally ma kũmenyerera tĩri waku na mũmera waku nĩguo tũgakĩrĩma kana ũrĩmi mwega. Na ndirikana ngũmenyithie ciĩgiĩ mũtu wa ngima wa Tupike Grade 1 Sifted Maize Meal, mũtu mwega mũno ũcenjetie maũndũ kũrĩa mwena wa riko, tondũ ũndũ wa mbere nĩ mũtu ũraruga ngima njega mũno makĩria, nĩ njĩra hũthũ mũno. Ona we ũtoĩ kũruga ngima, mũtu ũyũ no ũruge naguo ngima tondũ nĩ ũrahĩa na ihenya, ti mũtu ũgũkũgia ũgũkwĩstĩra mwaki. Oho mũtu ũyũ wa ngima wĩna kĩrĩa mwĩrĩ ũrabatara, tondũ to gũkĩrĩa tu, nĩ kũrĩa kĩndũ kĩrahe mwĩrĩ waku hinya, wĩna madini marĩa mwĩrĩ ũrabatara. Na ndeto njega atĩ nĩ atĩ ngima ĩyo ũraruga nĩ ngima soft mũno ĩtarabatara gũkorwo ĩkĩrĩanĩrio na kĩndũ kĩngĩ. Na oho no wone handũ hothe, nduka-inĩ, supermarket, ngathĩti kiosk, na nĩ mũtu mwega mũno makĩria. Tũgakiuga ngima nĩ ya mũtu wa Tupike. Koguo ũngĩkĩingĩra harĩa nduka-inĩ yaku, gũra mũtu wa ngima wa Tupike Grade 1 Sifted Maize Meal, ũkũrugĩre ngima njega ĩtegũkũgia na ĩgũkorwo kana mwĩrĩ waku ũkorwo ũgĩgĩteithĩka. Tũgagĩthiĩ na mbere kwaria ciĩgiĩ ũrĩmi mũkinyanĩru, tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno ma constitute gũtigĩrĩra atĩ nĩ wa kĩrĩa wahanda nĩkĩo wagetha, na wagetha na maciaro magĩrĩire na wacokia mbeca ciaku mũhuko. Twĩna andũ megwĩtwo agronomist, nĩ andũ a bata mũno makĩria hakinya nĩ ũrĩmi, na nĩ wega gũkĩma consult. Na ngwenja twarie hakinya nĩ ũhũri wa ndawa, tondũ kaingĩ niĩ ndiũĩ kana hihi nĩ niĩ wika nyonaga kaingĩ arĩmi nĩ maikaga angĩkorwo ndawa ĩno no yũrage gatambi karĩa rĩ ka mũmera ũrĩa rĩ, nĩ tondũ ndĩmĩhũthĩre haha. Hihi arĩmi nĩ makoragwo makĩhũthĩra hihi kĩo njuge ndawa ũrĩa gũtagĩrĩire, na nĩmo mateithagĩrĩria gũkorwo makĩmenya ĩno nĩ ĩno na ũtige gũcitukania? Okay, hau njuge ĩĩ, arĩmi nĩ mahũthĩraga ndawa ũrĩa gũtagĩrĩire. Ene ta rĩu mũrĩmi nĩ okaga harĩa nduka-inĩ akanjĩra, "Thĩna wakwa nĩ ũyũ, nĩ ũyũ, nĩ ũyũ." Ngamũhe ndawa, ngamwĩra, "Ũthiĩ ũthime 5 ml kwĩ bob." Akarora ndawa ĩno akanjĩra, "Ai, 5 ĩngĩkĩra 10." Akona 5 ndĩgũteithĩrĩria. 5 ĩngĩkĩra 10, kana ona agathiĩ ona ti double agĩkĩra, tondũ we areciria gwĩkĩra icio nyingĩ Nyingĩ. nĩguo kũruta wĩra na ihenya. But that is not the case. Ũguo tiguo gũkoragwo. Arĩmi, ndĩmwĩre nĩ wega tũtũmĩre ndawa ũrĩa kũrĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ndakwĩra ĩkĩra 5 ml, kana wathiĩ hau werwo ĩkĩra 10 ml, mĩke 10 ml. Nĩ ũĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩrĩ, ndawa ici nĩ ituĩkaga resistant, ũgatuĩka rĩu tondũ nĩ atũmĩrire mũno, nĩ ekĩrire past ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũtũmĩka rĩ, the next time agĩũka kũmĩtũmĩra rĩ, kana oke atũmĩre rĩngĩ in lower dosage rĩ, ndĩkũruta wĩra. Akanjĩra, "Ndawa ĩrĩa ũranyendeirie ona ndĩnaruta wĩra, ona ũmenye ona ngatia maũndũ maingĩ mũno." No from the word go, mahĩtia nĩ ma mũrĩmi, ndanekĩra ndawa ũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire. Kwagĩrĩire. Na njuge ũndũ ũcio ũngĩ, arĩmi nĩ tũmonagia ũrĩa megũtukania ndawa na tũkamera atĩ ndawa ĩno, o ndawa o ndawa nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo PHI, pre-harvest interval. Wahũra ndawa rĩ, ta rĩu wahũra nyanya ndawa rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũmĩrĩa after thikũ cigana. Oh, okay. Kũmĩgetha. Ĩĩ, okay, ti ũhũre mũthĩ no na rũciũ. Ũmĩrĩe rũciũ. Na ndonaga tũgĩka ũguo, he ndawa ya white yahũragwo nyanya. Ĩĩ, ũkerwo ĩĩ, ndĩguo nĩ kũrĩa, ĩĩ, ndaririkana. Ĩĩ, na o ndawa o ndawa nĩ ciĩtwo kĩrĩa tofauti. Koguo ĩno no ĩkorwo nĩ ya thikũ 7, ĩno ĩngĩ no ĩkorwo nĩ ya thikũ 1, he nginya cia thikũ 1, ĩno ĩngĩ nĩ ya 23 days, nĩ cirĩ njaga nona. Koguo twĩraga arĩmi, angĩkorwo ndawa nĩ ya thikũ 7, please make sure indo icio ũgũcigetha after thikũ icio 7. Yes. Tondũ wa gwĩka ũguo, reke imagine ũgwati ũrĩa wĩho. Nĩ ũgwati. Ũngĩhũra mũthĩ ũgethe rũciũ, watwarĩra arĩi kĩndũ kĩũru. Kĩndũ kĩũru. Ĩĩ. Kinya ona we mwenyewe, tondũ no ũragĩtũmĩra magetha marĩa tugaga ũtonga nĩ matigari ma nda. Rĩu ũkoraga mũrĩmi nĩ agetha tũnini, nĩ arĩa tu tũngĩ akendia, nĩwanyita? Rĩu koguo nginya o ndawa ĩrĩa no nake no ararĩa. Na rĩu ũgakĩkora kwĩna mĩrimũ mĩingĩ. Mĩrimũ ĩyo ĩka attribute kũrĩ ndawa iria irahũrwo. Ũiguage rĩu nakuo nĩ kũgĩire kambĩini ĩngĩ ya kũhũra ndawa iria tũrahũra. Ũiguage arĩmi makiuga, "Rĩu tũkũrĩra organic." No kwaria ma, ona tũgĩthiaga organic, kũrĩ kuo gũtangĩhotekeka, tondũ nako gatambi nĩ kerũmĩte kĩara. Oh, ona tu rĩu nĩ tũreme he njĩra tũrĩa nĩme nĩ twĩrũmĩte nĩtũreme. kĩara. Nĩguo. Ĩĩ, twĩkĩte nĩma kũhĩa. Na ngakĩ imagine hihi ona wĩna mũgũnda mũnene, tondũ nĩ njũĩ tũrarĩria mũrĩmi hihi ũrarĩma ũrĩmi mũnini, na hihi hena mũndũ wĩna acres, ona angĩkĩaga kũgeria organic surely rĩ, thumu wa kĩguma rori nĩ 40,000 rĩ, organic hihi no. Koguo no nginya at one point to integrate na nĩ no ũtukanie organic na hihi ndawa. Yes, nĩ itukanaga. Ta rĩu twĩna fertilizer maita merĩ. Twĩna ona kũrĩa gwitũ nduka-inĩ twĩna inorganic na organic. Nona na twĩraga arĩmi macitukanie. Nona tondũ inorganic ĩno rĩ, ĩgũthiĩ he ĩgũthiĩ gwĩkĩra irio, nayo organic ĩno rĩ, ĩthondeke tĩri. Wanyita? So nona nĩ two into one. Cithiaga WhatsApp group. Ĩ, moja moja. Itwaranaga ũguo. Citwaranaga ũguo. Koguo ciothe rĩ, nĩ of importance, nĩkĩo tũracita IPM. Ona management ya insect nĩyo IPM. Ndũngiuga atĩ, in fact, ona icio cia large scale, ndũngiuga atĩ ndũgũtũmĩra chemicals totally, tondũ o ta ũrĩa auga atĩ nĩ kerũmĩte kĩni. No nginya tũka attack in all means possible. Mĩena yothe. Mĩena yothe. Yes. Ũtũmĩre ũrĩa wothe kũngĩhotekeka. Tugaga njĩra iria ũrĩa ũratũmĩra ka cultural practices kũrĩa mũgũnda-inĩ. Ta rĩu harĩ kaũndũ kamwe ũkoraga, ta ndĩrathiĩte na haha Kenyatta Road, ngakora mũrĩmi nĩ acimba, oh, nĩ aciria kũrĩma. Handũ ha cimbe, aroka arategũra marima, na nĩ kũndũ kũrarĩ gũte. Nĩwanyita? Gũtirĩmĩtwo gwa kahinda. Gũtirĩmĩtwo gwa kahinda. Thutha wa ihinda inini rĩ, arambia kuona mũmera wake ndũreka wega. Yet gũtirĩ kĩndũ atanekĩra, bataraitha nĩ arekĩrire, nginya thu Nginya thumu. Nĩwanyita? Harĩ twĩ thukuru nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ, nĩgetha ũhoro ũyũ wa land preparation, nĩgetha mũgũnda waku wĩke wega rĩ, nĩ ũrabatara gũcimba ũgate O gatene. Na ũreke kũhĩe. Nĩwanyita? Na nĩ njugaga nĩ wega mũno nĩ arĩmi a kĩeni, tondũ nao nĩo moĩ ũhoro ũcio mũno. Macimbũraga magatiga gũkĩhĩa ta mweri mũgima kana wiki 2 kwambata. Rĩu he kaũndũ kamwe ngwenda gũkwĩra, na Mũgĩkũyũ wa tene ndĩoĩ ũguo, na arĩmi arĩa marĩmĩte ihinda iraihu nĩ moĩ. Ũngĩcimba ũgatene rĩ, ũtigaga wa expose kĩ? All the pests. Oh, tũtambi wa tũtigĩra riũa. Watũtigĩra riũa na watiga, na riũa nĩ rĩrĩ ũhoti twĩtaga UV lights, na nĩ rĩ destroyaga tũmaũndũ tũingĩ mũno, mĩrimũ kĩ, na andũ arĩa mekaga maitaga, ta rĩu arĩa maitaga nurseries, niĩ no ndĩma advice mũno memenyerie ũguo, ndiatige gũthondeka nursery kĩroko na Hwaĩ-inĩ. by hwaĩ-inĩ nĩ aitire mbegũ. Nĩ Wanyita? Nursery yagĩrĩire kwamba kũrekio o gatene, ũcimbũrie, ũreke huhie wiki 2, yambe hĩa. Na rĩu haha noho ngwenda kuga na insist mũno harĩ mũrĩmi. Ithuĩ twĩ ta andũ megwĩtwo agronomist kana ngirigaca wa kwanyu, ndũkamũrekie guoko, ikara nake Yeye na haha. yeye. Hapa kwa hapa. Mũingĩre WhatsApp group o ũguo Nĩguo mwerũ. mũikare ũguo. Ĩĩ, tondũ rĩu rĩ, kũria ti kũri. Kũrita. Ĩĩ. Wow. Twambe tũikĩrie, tũgĩcokereria nĩ tũkwaria maũndũ magĩtiganĩte makĩgiĩ ũrĩmi, na mũno makĩria bata wa gũkorwo na mũndũ ũcio wagĩta ngirigaca, ngirigaca ũcio wa kwanyu. Na twagĩthiĩ na mbere kwaria ũhoro wa ũrĩmi mũkinyanĩru, na nĩ gwĩbundithia kũrĩma, to kũrĩma gwika, kũmenyerera tĩri, kũhanda mbegũ njega, kũhũthĩra maĩ ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha tũtigĩrĩre mbeca iria tũrahũthĩra cia ũrĩmi nĩ iratũhe maumĩrĩra kana ona magetha marĩa mega. Tuguo twakiuga nĩgetha gũkĩmenyerera ũrĩmi. Tũkwamba gũgĩikĩria, tũgĩcokereria gũkũnengeria ciringi 300,000. Njoke tũkure tũmaĩ, tũgĩcokereria nĩ ndũkae gũthiĩ haraya. Twacokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Na ririkana icio 300,000 nĩ harĩa 570 31 31, account mkiugo nĩ jaza, ciringi nĩ 99. No kwa ihinda rĩrĩ, ke tũkunde maĩ, ndũkae gũthiĩ haraya. Ũrerorera Kameme TV. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya. Twitter at Kameme TV Kenya kana wandĩke email info at mediamax co ke. Muthenya umuthi ndi Marumaneti guku Nyahururu na ndi haha na Lotto Foundation. Nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ wa Roto gũka gũtũcerera na kuona ũrĩa twĩkaga thĩiniĩ, na nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ Roto gũka kwao matũkĩire na mĩtĩ ya matunda, nĩ tũramĩona haha, tũracokia ngatho mũno. Tukiuge atia? Nĩ tũhande mĩtĩ, tũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ mwega na tũmenyerere mĩtitũ witũ, tondũ Lotto Foundation wĩra witũ nĩ gũcenjia mĩtũrĩre itũ. Thank you for your help. Together, Nyitanagĩra naniĩ DJ Kariz Na niĩ Wangarĩ wa Macaria. O mũthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano. Kũrehera tabarĩra wendete ya kũrekereria kodi. Kameme TV. Kuma thaa 4 nginya thaa 6. Ĩtia waku tũrũthĩe. Ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndĩreĩtire mũcemanio na ndĩrakinya tene. Ndĩreĩtire mũcemanio na Umuthi ndi mwena wa Laikipia na twaheana makiria ya nyumba iria tuga household 550, 550, tukiteithia andu aria matakoretwo mena irio. Thaa ici ndi mwena wa Kurung, guku ni Laikipia North, kuria tukuheana makiria ya mĩciĩ 700 irio. Twĩ haha nĩ ũndũ wa Lotto. Rĩrĩa tũgũkwĩra ũthake Lotto, tũkwĩraga 25% kana gĩcunjĩ kĩa 25 ĩthiaga gũteithia Akenya arĩa maremereirwo nĩ maũndũ ta arĩa mateng'eraga na maũndũ ta macio. Twĩ haha kuonania ũguo nĩguo twĩkaga. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Gĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, tũraria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na nginya gũkũ behind the scenes no tũgũthiĩ na mbere na kwaria, tondũ reke ngwĩre, ũrĩmi nĩ wa bata. Na kana wĩ mũrĩmi kana wĩna kĩroto gĩa gũkanarĩma, nĩ wega ũthikĩrĩrie ndereti ĩno, tondũ nĩ njega mũno makĩria. Na wahota gũkorwo nawe ũrathikĩrĩria na wĩna mũrĩmi hau next, koguo no ũmũmenyithie, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmenya nginya kũrĩa arĩmi mangĩgĩthomithio ũhoro wa maũndũ maya kahinda gatakĩrĩ kũraya. No rĩngĩrĩria ngakũririkania, gũkũ no kũnengeria ciringi 300,000, tondũ we nĩ ũragĩa na mweke wa kwĩhotanĩra rĩrĩa waingĩra harĩa thĩinĩ wa M-Pesa, wekĩra paybill ya 570 31 31, account name wekĩra kiugo Jaza, wekĩra ciringi ciaku 99. Arnold Mũcoki nĩwe mũhotani witũ wa gatatũ, nĩwe wĩhotanĩire ciringi 300,000, nake ageretio ta mũndũ ũrĩa ũngĩ o wothe harĩa thĩinĩ wa 570 31 31, account name agĩkĩra kiugo Jaza. Ririkana onawe o ta ũrĩa Arnold ehotanĩra, no ũkorwo ũgĩkĩhotanĩra na ũgakĩinũkia kĩmanjĩka gĩaku. Ndikĩrĩ na mũhotani ũngĩ ũmwe wa kũnengereria. Try, you never know. Tanaikĩrie tũkugĩte mũrĩmi na mũndũ ũgwĩtwo ngirigaca, tũmoĩ ta ngirigaca by the way, kana agronomist, maguo nĩ gũikara mwĩ hamwe nĩgetha maũndũ magĩcenjia, nake agagũthomithia. Nĩkĩo athiĩte thukuru gũthomithio ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩmi, na nĩkĩo tũkĩrĩ naye haha, mũmwe wa tĩri, ũcio ũngĩ nĩ wa mbegũ. Ngwenda twarie ũhoro wa rĩrĩ wa tĩri, tũhe mũndũ wa na ngwĩciria no gĩikaro gĩkĩ ta ti tĩri, ti tĩri wothe ũcimbũragio, ti tĩri wothe, ti hingo ciothe taguo nĩ kũrĩma. Ũcio nĩ ũndũ nĩ wa ma kana na hihi mũrĩmi amenyaga atĩa rita rĩrĩ nĩ kũrĩma ngũrĩma na rĩrĩ rĩngĩ ndigũcimbũria tĩri? Okay, he kĩndũ twĩtaga atĩrĩrĩ, tũ encourageaga arĩmi meke kĩndũ gĩtagwo minimum tillage. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũra disturb tĩri maita marĩa manini mũno. Nĩkĩ? Number one, gũ conserve moisture kana maĩ marĩa me tĩri-inĩ. The more ũrarĩma, the more ũrama Marora. expose. Nona na number two nĩ gũ conserve nutrients ikorwo ci cirĩ o sawa, tondũ bado warĩma mũno ũgaci expose gwĩ sunlight, o ta ũrĩa kugĩte tĩri, riũa nĩ rĩkoragwo na UV Na ĩna ũhoti wa kũraga wa kũnyua maĩ through evaporation na kũraga nutrients icio. Koguo rĩ, niĩ njĩraga mũrĩmi the angĩkorwo nĩ necessary necessary, tondũ ona bado kũrĩma nĩ gũcimbũria nĩ necessary. Number one, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo hard pan. Ndũngĩikara imera ta 3 ũtarĩ ũracimbũria. Nĩ kũgĩa kĩndũ gĩtagwo hard pan, ĩgatũma mĩri ndĩngĩ penetrate deep down, koguo ndĩkuona kĩrĩa, ndĩkuona nutrients. Koguo ũka disturb the soil once per ĩyo season. Kĩmera. Ĩ kĩmera. Wacimbũria rĩ, nĩ ũndũ wa kĩ expose nĩ rĩu nĩgetha ũhande, rĩu ũgakĩhanda, ũgacoka ũka mulch. Oh, Nona? kũ mulch. Eh, kũ mulch nĩ gwĩka atĩrĩrĩ, nĩ ndonaga cũcũ witũ agĩtemanga either nĩ mabebe, mabebe marĩa mararĩ ma kĩmera kĩrĩa kĩngĩ rĩ, tũgoka tũkamaigĩ nĩmo twahumbĩraga namo waru, kĩ mboco, ũkamara kũu igũrũ. Ndũra arĩmi aingĩ ona hĩndĩ ĩyo matiamenyaga Nya nĩkĩ nĩ mareka. But it is very essential na nĩ wega mũno gwĩ tĩri, tondũ mekũ decompose, number one, ma decompose matuĩke irio kwĩ mũmera ũyũ, na number two, ma conserve moisture. Nona koguo throughout gatĩri gaku no kagunyu. Nĩguo kena ũigũ. Kena Kena ũigũ. ũigũ. Koguo life ĩrĩa ĩ kũu tĩri-inĩ rĩ, ĩrĩ o alive. Ĩrathiĩ na mbere. Nona no rĩu wa expose tĩri ũcio kwĩ kĩrĩa rĩ, ũrathiĩ gũthiĩ nona na thikũ icio igua kwĩna riũa rĩingĩ, koguo tũka disturb tĩri the least times possible, nona. Nĩguo. Least times possible. Na no nyende gũsisitiza hau mũno ũhoro wĩgiĩ minimum tillage, especially we mũrĩmi wĩ kũndũ gũgwĩtwo ASALs, arid and semi arid areas, eh? Kũrĩa gũtauraga. We ũrarĩma kĩndũ ta mbembe na thikũ ici tũrerwo twethe mũno food security. Food security ndĩgũkĩambia ikũmbĩ. Ikũmbĩ twaigaga kĩ mũno? Mbembe. Tene ĩ, twakoraga mbembe ĩtiguo. Iria ciacuragia nĩmũkorete i Ĩni. nginya ona hana wakwa ikũmbĩ. Ĩ tondũ rĩu ĩ, mũrĩmi ũyũ nĩ atetire mũno, nĩ ũthire wakora rĩngĩ mbura nĩ yaikara ihinda iraihu mũno ĩtekura, kana yaura kanini na nĩ ũrahandĩte, no mbembe ĩyo nĩ yaremwo nĩ kũrĩ. We ũngĩkorwo nĩ wacimbĩte, ũmenye mbembe yaku ĩkũma mbere kana ĩkũhuka mbere mbere, ya mũndũ ũrĩa wekĩte minimum tillage, tondũ tĩri wake nĩ wahotete kũiga kũiga kogunyu. ũgunyu ũcio. Ũcio, yes. Ĩĩ, so maũndũ maya mothe nĩ tugire ũikarani na ngirigaca hakwa haha nigetha rĩrĩ akahota gũkwĩra, tondũ rĩngĩ rĩ wahota kuoya gĩthomo kĩa ũyũ, tondũ ithuĩ rĩu ndũĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ kĩothe, mũrĩmi wothe, mũrĩmi wa horticulture, mũrĩmi wa mbembe, mũrĩmi wa kahũa, mũrĩmi wa kĩ, tondũ rĩu ĩ, nginya mũrĩmi wa kahũa nake rĩ, nĩ advisagwo mũno eke kĩ minimum tillage. Oh, okay. Wanyita? No rĩu wathiĩ he mũrĩmi wa mboga, mũrĩmi wa nyanya, arogeria eke minimum tillage. Koguo minimum tillage ti ya mĩmera Ti ya yothe. Mũndũ wothe. Ti ya mũndũ. Oh, tũgĩkĩre ka disclaimer ĩyo. Ti ya mũndũ wothe. So nĩ wĩikare na ngirigaca ha Nĩgetha kwĩra ũkũrĩma tigana na gũkũ. Ĩĩ. Ĩni. Ta rĩu kũrĩa gwitũ kwa Mazao na Afya rĩ, nĩ tũgeragia mũno kũ make distance ya mũrĩmi na ithuĩ ĩkorwo ĩ very short. Ti nĩ mũkuhanĩrĩirie mũno. Mũno mũno mũno, tondũ number one, mũrĩmi ũyũ nĩwe our boss, nona. Mũrĩmi ũyũ atarĩ na wĩra, ona ithuĩ tũtirĩ na wĩra. Koguo mũrĩmi ena thĩna, ona ithuĩ tũrĩ ona thĩna. Koguo tũmĩkaga sure mũrĩmi atũbatara, twĩ nake haha kwa haha, nĩgetha thĩna ũrĩa enaguo kũrĩa rĩ, tũgatuĩka wa kũsuluhisha hapo na hapo, nona. Rĩu ona arĩmi acio angĩ ngũmera atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkwandũgĩca, by the way, ona nĩ kwĩ arĩmi marĩmaga ona matira ararĩma e obici-inĩ, no ena passion ya kũrĩma, no ndoĩ ũrĩa gũthiaga na mbere kũu. Koguo mũndũ ũyũ wĩ kũrĩa ground-inĩ kana agronomist ũyũ rĩ, nĩ wa bata mũno mũno kwĩ mũndũ ũyũ ena resources. Mũndũ ũyũ no ndarĩ na know how, wanyita? Koguo akorwo na resources na know how ĩ haha ĩ, nona rĩu nĩ megũgĩthiĩ the same time. Nĩmegũthiĩ Ũyũ agakĩruta thabarĩ. resources na ũyũ agakĩruta knowledge, magathiĩ na na mũrĩmi agathiĩ o agĩthomaga. Nona that is how it operates. Na ona haha nĩho twĩraga arĩmi, ũgĩkaigua handũ hetwo hetanwo atĩ nĩ arĩmi maracokanĩrĩrio handũ moke mathome, ũgĩkaigua kwĩna kaũndũ ta kau, wĩyumĩrie na umĩre tene, wĩyumĩrie na umĩre kĩ tene. Ta rĩu Mazao na Afya harĩa ũguo mĩtithi, githĩ gũtikĩrĩ na Mwĩna gĩthomo? Twĩna gĩthomo. Ĩni. September kĩthomo, na nĩ gĩthomo kĩnene gĩa thikũ ici Gĩa thikũ 2, 2. 8 na 9. Arĩmi moke harĩa. Mathome gũgakorwo na exhibition, kambuni ciothe cia ndawa, cia mbegũ. Na rĩu na kwĩna agronomist rĩu. Yes. Na kwĩna experts moke mathome. No arĩmi tũmeraga atĩrĩrĩ, maikare up to the trend, atĩ maũndũ marĩa maraumĩra ta rĩu mau tũkwaragia ũhoro wa soil retention, eh? Na sponge ĩrĩa njugire. Ĩrĩa ngwĩrire. No nginya arĩmi magokaga tũgathoma nĩgetha magakĩmenya ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Nona tondũ arĩa makĩrĩ lab magĩka test rĩ, nĩ matikĩrĩ kũu nĩgetha makĩrehe technology ĩyo tũrehere arĩmi. Rĩu arĩmi nao no nginya makorwo na wendi wa, na arĩmi makorwo marĩ ega, makorwo na wendi wa gũthoma hingo ciothe. Yes, they are hungry kwenda Kũmenya. Kũmenya nĩkĩ ingĩka wega makĩria ĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ ngagetha wega, nwanyita? Koguo tũkera arĩmi mũthenya ũcio magoka harĩa Mũtithi, mweri 8 na mweri 9, moke tũthome. September. Na September. nĩ kuma Kenya handũ ya rũma. Kuma Kenya handũ ya rũma. Yes. Na tũkauga ona ithuĩ twĩ ta Royal Seed nĩ tũgakorwo kũu tũmathomithie mbegũ iria njega, mbegũ iria irakũra na ihinda inini na mbegũ iria ciretiria mĩrimũ, tondũ hau tũtirĩ tũragweta na nĩ ngwendaga tũgwete. Mbegũ cia he cia gwĩtiria mĩrimũ. Ĩni, ĩĩ. Rĩu haha nĩ ngwenda gũ specialize tondũ mbegũ iria iretiria mĩrimũ, hau no nginya wĩingĩre kĩ he mũrĩmi wa mboga, ũingĩre he mũrĩmi wa nyanya, ũingĩre he mũrĩmi wa meroni. No nginya ũmũ address na ũrĩa ekaga. Mũrĩmi wa mboga, we wĩ kĩeni-inĩ kana kũrĩa kũu twĩraga tugaga kũrĩ ũrugarĩ, nĩ kũrĩ thĩna. Na thĩna wa mbere wĩ ũrĩa ũkoragwo kũndũ ta kũu, nĩ kũrĩ mũrimũ ũyũ wa bacteria wĩtagwo black rot. Mũrimũ ũcio ndũrĩ ndawa, na wathiĩ nduka-inĩ bacteria rĩ, mũrimũ bacteria, wathiĩ nduka-inĩ rĩ cia wendia wa ndawa ĩ, ndũngĩkora ndawa ya ya black rot. No nĩ tũrĩ njĩra citũ cia gwĩti cia Cia kũnyihanyihia. Cia kũnyihanyihia. No ũteithĩke mũno ũngĩkorwo nĩ ũgũtũmĩra mbegũ resistance kana tolerant. Na rĩu haha nĩho ndĩrenda kũgweta mboga ĩmwe, mbegũ ya mboga ĩmwe ithuĩ twĩ ta Royal Seed twendagia, ĩgwĩtwo Pretoria F1. Nĩ ĩhotanĩire mũno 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 harĩ gwĩtiria ũhoro ũcio wĩgiĩ black rot. Ũthiĩ kũndũ gũkũ guothe macani-inĩ, onaguo no kũrĩ thĩna ũcio, no rĩu kũu wathiĩ kũu meciragia atĩ nĩ heho ĩno tũiguaga. Ĩĩ, nĩ moigaga marahĩa nĩ mbaa. Makoraga rĩu ĩhĩte gũkũ mahuti-inĩ, makauga atĩ nĩ heho ĩraigui. Ĩhĩ, nĩ mũrimũ ũcio ndagweta. Na tondũ kũu nakuo thoko nĩ ya hakuhĩ rĩ, kũu twendagia mboga ĩgwĩtwo Jabali F1. Koguo nĩ gũkũringana. Nĩ gũkũringana. Nĩkĩo tugire tũikaranie Na ngirigaca na wakwa ngirigaca. Haha. Reke ngwete nyanya-inĩ. Ũngĩũka ta rĩu na gũkũ ikamba-inĩ haha Juja Farm, ũthiĩ ũguo mwena ũyũ wa Gatũndũ, nĩ kũrarĩmwo nyanya mũno. Na matĩri-inĩ, kwanza matĩri maya matune, onamo no marĩ mũrimũ ũngĩ wa bacteria wĩtagwo bacterial wilt, no Mũgĩkũyũ awĩtaga gũthingitha. Oh, nĩ mũthingitho. Nĩ mũthingitho. Mũrimũ ũcio naguo rĩ, bado gũtirĩ ndawa, no nĩ kũrĩ njĩra cia kũgitagite cia kũgitagitĩra. No ĩrĩa safest nĩ gũcagũra mbegũ ĩretiria kĩ mũthingitho. Na rĩu hau nĩho ngũgweta nyanya ĩgwĩtwo Royal 705. Nyanya ĩyo nĩ nyanya ĩraciara na hinya mũno, no nĩ ĩrahota gwĩtiria mũrimũ ũcio wa kĩ Wa mũthingitho. Wa mũthingitho. Yeah. Haya, tukĩrĩkĩrie, tondũ mathaitũ mathiĩte na ihenya mũno, hihi geithia andũ erĩ kana atatũ, na ĩno mũndũ akĩenda gũka ũrĩmi ũcio, gĩthomo kĩu rĩ, hihi angĩkĩmũnyita atĩa na angĩkĩmenya makĩria atĩa? Haya, mũrĩmi, njuge atĩ mathomo mau ma Mũtithi, mau ma Agitech, twĩna social media pages na ĩtagwo Mazao na Afya Agrochemicals, kũrĩa nĩ Facebook, na bado twĩ YouTube, no ũtũkore kũu. In case of any communication, nĩ ũkuona contacts citũ kũndũ kũu. Another thing no njuge, in case no wende kũni reach through maybe nĩ ũrenda advice, Facebook njĩtagwo Wanjikũ Chege na Instagram njĩtagwo Miss Chege. Ngeithie my mom na my dad, Mr Nelson. Ngeithie my colleagues kũrĩa Mwea na my brother e kũrĩa Malindi, Reverend Steve Kamau. Thank you. Asante sana. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũrĩaria ũhoro wa mĩeke ĩrĩa ĩho thĩinĩ wa ũrĩmi kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Tũrakĩona haha mũrĩ o kapu-inĩ ya youth, ngakĩona nĩ kũrĩ na opportunities ũrĩmi-inĩ. Tukĩrĩkia, Mr Haman, ũgĩkĩria andũ erĩ kana atatũ na ũgĩtũhingĩre. Aya, nĩ wega mũno. Ndauga nĩ thengio nĩ kũgĩa ihinda rĩrĩ. Ndĩrenda kwambĩrĩria na ngeithi kũrĩ bamĩrĩ yakwa mwena wa Nyĩrĩ. Njoke ngeithie fraternity ya Royal Seed. Mwena wa Kitengela o harĩa arũma na kũrĩa kũngĩ bũrũri-inĩ. Na njoke njokerie mũrĩmi witũ ngatho nĩ gũtũhe wĩra, tondũ tiga nĩ mũrĩmi Mũtingĩrĩ haha. tũtingĩrĩ haha. Mũtingĩrĩ wĩra. Nĩguo. Ĩĩ, yeah. Nĩguo. Na ngakiuga tũrĩme gũkumia. Ĩguo. Ĩĩ. Asanteni sana. Asante. Mwathani amũrathime, tũgakĩmwendithĩria gĩthomo kĩega na tũgakĩhoka atĩ arĩmi aitũ nĩ mekwĩyumĩria na tũguo twerwo tuikare hapa kwa hapa. Ndathiĩ ũrĩmi nĩ ngamwetha. Sawa. Twĩna mwĩhoko ũcio wa gũkĩanjĩrĩria ũrĩmi. Aya, na nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gũkorwo ũgĩkĩnyitanĩra na ithuĩ na nĩ gũkorwo ũgĩtithania na ithuĩ, na nĩ twagĩthoma ciĩgiĩ ũrĩmi na nĩ tũgũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa atumia a ndigwa na hakinya mũno nĩ maũndũ ma ũgai wa mĩgũnda na indo iria ciatigwo hihi nĩ mũkui kũrĩ atumia a ndigwa. Tũgũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Wakiri Mũciri nĩgetha tũrore mĩanya itũ harĩa watho ũkinyĩtie na maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere hakinya nĩ ũgai wa indo rĩrĩa hihi mũndũ ũrakĩrĩka.